Nĩ matigari ma rithathi iria ciĩtĩkĩtio ihũthĩrĩtwo nĩ itoi iria aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwingi ya gatagatĩ marauga mamagithĩtie thayũ ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ, ikĩrĩkana kũhũthĩka kũraga mũthuri ũmwe wa itũra rĩrĩ thutha wa kũhithũkĩrwo gwake mũciĩ nĩ mũndũ ataramenya ethaĩte na mũcinga. Kũringana na mawia Mwimi, mũthuriwe oragĩirwo nyũmba etereirie mũtwarĩre gĩtoero thutha wa gũkorwo nĩ mũndũ wethaĩte na mũcinga. Karudi nyuma akaniambia, mimi nikakimya, nikaenda nyuma kidogo, nikapiga nduru tena, ndio mzee aliamka. Kuamka akakutana naye anataka kufungua nyumba. Augĩte atabanirie gĩko kĩu thutha wa kwĩrwo aume nja, na hau nĩ gwacomorire mũcinga na akĩmũratha. Kukutana naye akamuuliza wewe ni nani? Akakimya. Wewe ni nani? Akakimya. Yeye akampiga na kijiti. Wewe kiwa uongei, si uondoke uende zako. Huyo mtu alimpiga risasi 2 at the spot. Sasa mzee alipopigwa, mimi nilikimbia nikatorokea msituni. Kuna watu wako katika hii area ya Mwingi Central wanatembea na mafunduki. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie mũcemanio ũrĩa ũtongoretio nĩ mũnini wa komishona wa Mwingi ya gatagatĩ thutha wa hau kuongerereka matũra maya, gũkĩrĩkana ekwĩrwo acio nĩ agĩkundi gĩkananie kuma bũrũri wa Somalia na atĩ kwĩ mũthenya merĩga gũthiĩ mũciĩ kwa mũikari ũmwe itũra-inĩ rĩa Kulungwa makĩmũrugithia irio kĩa hinya makĩrĩa. Kwamba watu watapatikana sawa, lakini mtusaidie because tuko hapa kusaidiana na nyinyi. Tunaelewana? Hii mtu tusipopata hatutalala. Na hii mtu ile kitu nataka kuomba raia. Ukiona hii mtu ni hatari kwa maisha yako, tafadhali don't confront. Usiconfront yeye. Tuweze kupata habari tu. Mtupee habari. Umekuja kutusaidia. Hiyo umeongea, tumekubali. Askari tubaki, kuna wale tutaangalia, hatutaki kuachilia watu kwa insecurity. Ndio. Na hatutaki kuambia watu ingieni, hapana. Hao watu wana bunduki na bunduki ya ibembelezi na ua. Aikari aya morotete maabitha borithi makiuga nĩ maregucia wĩra-inĩ wao amu kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ iria makoretwo makĩagagio ona thengia wa kũhũra riboti gũtirĩ ũteithio o wothe marĩ mona. Anapita na hii mto. Kuna baadhi yetu pia wanapatia habari. Sisi tumeweka mtego karibu wiki moja mzima sasa. Kila tukiweka mtego hakuji. Inamaanisha nini? Kuna baadhi yetu pia wanapatia mtu habari. Sasa sisi tunataka tusaidiane. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.